Maaĩ ma ndobori iria ikwenjwo mwena wa gĩthima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri nĩ marĩkĩtie gũthimwo na ciringi mirioni 1.2 iria ikũhũthĩka kũgũra mĩberethi ya gũtambia maaĩ maya ikaigwo keheri-inĩ. Bajeti-inĩ nini ĩrĩa ĩrahĩtũkirio ica ikuhĩ, 500,000 ikamũrĩrwo kũrũgamĩrĩra ũgũri wa itangi rĩa maaĩ rĩa Gathĩrĩga, nacio mirioni 1.1 ikamũrĩrwo tabarĩra ya maaĩ mwena wa Mawingu. Mawaziri aya rimwe ona nĩ tũbangĩte kũmetaga tũkamoria ciũria. Ta rĩu waziri wa maaĩ gũkũ na ngakena mũno tondũ ndĩraigua thĩna wa ma gũkũ nĩ maaĩ. Kũringana na CEC wa maaĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, augĩte wona waki wa ndemu cia Malewa, Kinja na Pesi wambĩrĩria, maaĩ macio megũtambio nginyagia kũrĩ Aikari a wondi ya Gĩthioro. Ũhoro wa ndemu iria cirakwo gũkũ kũrakwo mega dam, harĩ na mega dam ya Malewa, harĩ ya Pesi, harĩ na large dam ya Kinja. Nĩ twarĩrĩirie mũno ũrĩa andũ a gũkũ makũbenefitio no koteo ya Malewa mwena wa Kĩanda ũrĩa magũthondekerwo nigetha mathĩna macio ma maaĩ mathie. Mahinda marĩa twekaga siasa twacemania na Mbae anjĩrire tũngĩgacinda no ende gũtuĩka chairman wa maaĩ tondũ umĩte kũndũ gwĩtagwo Gathĩrĩga nĩakenda kũnina maaĩ ma Gathĩrĩga. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa wondi ya Gĩthioro Isaac Mbae. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.